Igoti namba imwe rekuihuireki muingi ukite guthikiriria cira wa kuuragwo kwa Mary Wambui uria urekuirwo oragiirwo unyitaniri-ini wa muthuriwe mwiritu Mary Ndogo na muthuri wa Wambui o hamwe na mutwarithia wa taxi. It is a complex matter with a lot of technicalities which requires thorough investigations. Wakiri wa Joseph Kori augete gutire wira muiganu wa kuonania Kori ni eri haria Wambui oragiirwo na koguo oria arekererio tondu ni arabatara ihinda ria guthika mutumia wake. Nake wakiri Cliff Ambeta uria urarugamirira Judy Mugai erete igoti mwikuirwo uyu ni aranyamario na niwe guroretwo iguru ni family yake. That investigations be carried out into these allegations and a report be filed in this court by the prosecution at the next court appearance. Mucirithania Atambo augete cira uyu ni wa gikiro kia iguru na koguo no nginyagia mwena wa thitango heo ihinda riiganu ria kurekereria utuiria. During this period, the 3 respondents will be remanded at Muthaiga Police Station. Ihoya ria kwenda ngari cia Ekuirwo irekererio ni rireganitwo nario igoti rikiuga ngari imwe ni gicunje kia bata uira-ini wa cira uyu. Substantive application for release of the subject motor vehicles be filed before the court so that the prosecution is given a chance to respond appropriately for the court to make an informed decision on the same or give directions accordingly. Cira uyu ugathikiririo tariki 27 mweri uyu. Ni cira ukurirwo maitho ni muingi na ihinda-ini ria ciumia igiri riria igoti riongereire maabitha a uthuthuria maratanya gukorwo monganitie wira muiganu uria uguteithiriria gukinyukithia cira uyu ikinya-ini riu ringi. Ngiribotera Inoro TV ndi igoti-ini ria Kiambu, njitagwo Gathoni Wanjihia.